Meciria que canera, hoy duro la guía meciria, hueca vega gugatata, letoa, leire canero y gaduca. Menya mwago ni murimo wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimo witagwo iga oya igai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire kwambo atumwo 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere yaohirwo na minyororo ina mokana maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Sebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Sebedi arugirwo na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridora mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba no magukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩna thayũ wa Mwathani. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtugwo nĩ mũrĩithi mwega. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ programu itũ ya ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, kũheana mwĩhoko, gwĩkĩrana hinya nĩgetha rũgendo rũhote gũthiĩka. Ũguo ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ wa gũtĩithia Ngai mũno na wĩ wa kũgocithia Ngai mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ ndatinda na thayũ na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, twĩrane, tũranie na tuge nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũthingu. Ngai wĩ mũigua-tha na Ngai wĩ mwĩhokeku. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkũhĩtagĩria na njĩra nyingĩ, njĩra ya gwĩciria, kũhutio na gwĩka na gũtagarara, no Ngai tũrekere. Thambia there nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma gĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ kũrĩ na ũgwati mũingĩ mũhuro wa riũa, no nĩ ngatho tondũ nĩ ũkũndigithũkania na nĩ ũgũtũtigithũkania na ũgwati ũyũ. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno Ngai, na nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria mũno ũhoro wa gweterera Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũbatiĩ nĩ kũmenya mũno, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũgĩtaũkwo. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mũthingu. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti.
twahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku wĩra-inĩ waku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ezekieli 11, Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai reke hinya waku wonekane. Ngai reke ũtorania waku wonekane. Ngai reke wĩhokeku waku wonekane. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Mũtungatĩri tiga kũgayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kĩnyitanĩre na ithuĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia, tabarĩra-inĩ ya Ngurunga-inĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here. You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gĩkururĩre karenda yaku, tũkanyitanagĩra na tũkamenyaga harĩa twerekeire tũrĩ ta bũrũri. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ twakorirwo twaingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 11, na nĩ ngũcũngĩte andũ a Ngai, ũguo ndũkarigwo nĩkĩ nĩingĩacũnga biũ na ngakĩgoca Ngai tondũ ona gatoro Ngai aheaga andũ arĩa endete, na ngakĩgoca Ngai mũno. Nĩ tũkoretwo tũthomete ibuku rĩa Ezekieli wega, na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 11, na nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie. Twathomire 1 nginya 3, no ndĩrenda tũcoke na thutha o hanini, na nĩ harĩ kũndũ tũthomete references cigana ũna, na nĩ ngwenda tũthome Ezekieli 11 nĩgetha twĩririkanie na tũririkane ũrĩa ihana na ũrĩa ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ: ona ningĩ Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro, o kĩu kĩrorete na kũu mwena wa ũcio wa irathĩro, na atĩrĩ, hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25. Ngwĩciria nĩ waririkana tũkĩaria ũhoro wa andũ 25, na ngĩkwĩra ĩno nĩ ngurubu ĩbangaga gwĩka maũndũ moru, atĩ no thĩinĩ wa ngurubu ĩno rĩ hagĩkorwo thĩinĩ wao mũndũ ũyũ akĩona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ngurubu ya andũ 25, acio nĩ andũ aingĩ mũno, no cio nĩ kanitha mũgima. No andũ aya rĩ mena meciria mamwe moru, na nĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa meciria mathũku. Nĩkĩo ndakwĩra tũcokere.
Tajira nĩ atĩa wanecirĩria mũrataguo meciria mathũku. Nĩ atĩa mwana ikara thĩ mũgathugunda mũrĩ andũ atatũ mũrĩ ana atano na magakorwo nĩ meciria mathũku mwĩnamo, ona gũtirĩ ũndũ mwĩnaguo wa ũma igũrũ rĩa mũndũ ũcio mũrecirĩria meciria mathũku. Andũ nĩ manekora hatĩka-inĩ ya ikundi ciracirĩra mbara, nake akaingĩra mbara-inĩ na ndoĩ mbara ĩkumĩte kũ. Mũtumia ũmwe ahũrire thimũ itũũra rĩa Girigiri no anjĩra kwao nĩ Naikuru. Anjĩra nĩ akuithĩtie mwana wake wa kairĩtu, na mwana ũcio wake wa kairĩtu arakuire ndagĩka nyinyi mũno oimĩte kwa baba wao, na baba wao nĩ ahikanirie. Magatigana na nyina, agagĩthiĩ kwa baba wao gũkĩmũcera na gũkĩmũgeithia, no thutha thikũ inya kana nĩ kararĩ gakuo. Na nĩ mũirĩtu mũnene ena kĩndũ 15 years. Nĩ mũtumia ũcio nyina kana kau nĩ ekũhũrĩte thimũ anjũragia atĩrĩ, nĩ gĩkuũ gĩa gũthugundĩrwo. Ndĩramwĩra andũ nĩ matuĩkire erogani, andũ nĩ matuĩkire oragani, na ndũngĩrutĩra andũ ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ maraikara thĩ magathugunda kĩũndũ kĩũru, no thĩinĩ wa andũ-inĩ acio nĩ harĩ mũndũ ũĩ wĩtanĩtio na Ngai. Ena ruo mũno mũirĩtu ũcio, mũtumia ũcio, tondũ aroragia atĩrĩrĩ, step mother na step mother nĩ maroragana. Reke ndĩmwĩre, ona no harĩ njũĩ woragire kana ga kahĩĩ na mũrũme ndoĩ, arakoraga biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, athugundĩra mwana wakwa ũrũkĩ. Nĩ kũrĩ andũ maraikara thĩ gatagatĩ-inĩ ka ngurubu ya andũ 25 magathugunda mbara igũrũ rĩaku, magathugunda ũru. Nĩ kũrĩ andũ maraikara thĩ magathugunda tu o maũndũ ma waganu. Nĩ kũrĩ andũ merutanĩirie mũno kũrĩria arĩa angĩ. Na reke ngwĩre, wĩ mũtumia wa kerĩ kana wa gatatũ, na ti kũndũ guothe kũhana ũguo, ngĩigua mwana waku nĩ aracera kwa step mom, menyerera mũno. Nĩ maninaga ciana mũno. Ona step father no maninaga ciana. Tũkũrora nako arĩ na ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka andũ 25 mũrũ wa mũndũ aroiga thĩinĩ wao akĩona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia, nao marĩ anene a rũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ anene a kũragana, kũnina ciana iria ciarĩtwo nĩ athuri ao na nja. Bwana asifiwe sana. Na kuonagia niendete mwana ũcio mũno, ũgũcoka ũmũthike, na nĩ aingĩ mathikĩte. No ũngĩrwo nĩ mũkaguo kana nĩ mũrũme guo ũroganĩte na ndũngĩtĩkia, ũkamenya thutha.
ndiro nawe ugekirirwo waya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ marathugunda maũndũ ma kũgerana ngero. Andũ nĩ marathugunda maũndũ ma ũru. Nasi ingĩ no maraheo itĩ cia kanitha harĩa mbere. Na nĩ ũragani. No matitaũkagwo na matiĩtaũkĩtwo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Umenye ngurubu-inĩ ya andũ a 25 rĩ, ti gũthugundĩra maragũthugundĩra wega. Na nĩ harĩ na ũndũ ndĩrenda ũnyite na ũtaũkwo. Atĩ mũndũ ũrĩa ũrathugunda ũndũ mũũru waku nĩ mũndũ ũĩ wega. Nĩ mũndũ ũĩ wega na mũndũ wĩna rũgano rwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia tugerie kwenjenjera. Ta thuthuria one karaini ya kerĩ rĩrĩa karoiga nĩ gũcokera twacokera nĩ twathomete nĩgetha tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ mũno. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩo mathugundaga waganu. Na nĩo mahotomagia macira itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũtumia ũcio nĩ oima na ruo mũno. Ruo rũtegũthiraga. Ndekire arĩre thimũ-inĩ ndagĩka ta 50. Na ona ruo na ngĩingĩra nowe kũhũraga. Nĩ ruo. Mwana ti mũtinona. Akuira moko-inĩ ma step mother. Na nĩ ageretie gũtwarwo thibitarĩ mekaga maũndũ ma kũhithania. Ngai arogũteithia. We ũthugundaga. Mwĩna ngurubu ya kũragana maũndũ ma waganu. Maũndũ macio ũrathugunda ma waganu. Menya nawe ndwĩtũũra. Na kaingĩ step mother moragaga ciana nĩgetha ciao ciendwo. Nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩ gũthugunda maũndũ ma ũru. Nangĩ ũngĩona magĩcambia andũ arĩa angĩ, ti ũcio rĩ, aragia gĩkũrakũraga maitho na nĩ mũragani. Nĩwe ũragĩra mũrũme kahĩĩ. Tondũ arathugunda maũndũ ma waganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ma waganu matirathugundwo nĩ andũ angĩ. Nĩ andũ a 25. Na andũ marathugunda maũndũ nginya ma gũkũigĩrĩra kĩgenyo. Na nĩo makoragwo na ũira. Ng'ania rĩ, nĩ ararutire nda. Ng'ania rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, athugunda maũndũ ma waganu nĩkĩ? Ti mũndũ ũtoĩ ũgũthugundagĩra maũndũ ma waganu. Na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ aroiga thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia. Ũguo nĩ andũ makũĩ. No maragũthugundĩra maũndũ ma waganu. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na waganu nĩ ũkaga tarĩ ũhonokio. No ti ũhonokio, ariũ na arĩ ithe witũ.
ndona Wanjiru igatĩrĩ nĩ mũndũ tangĩciria no akorwo thũ yaku, na nĩ thũ yaku ĩrĩa nene. Na ndĩmwĩre ũndũ, thũ ya mwana waku ĩrĩa nene nĩ step mom wake. Tukahenio nĩ mũndũ. Ona no wokae na niĩ uge ng'ania tũikaraga nake na ciana ciakwa cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ aciendete. We o Hagari aremirwo gũikara kwa Iburahĩmu mena Ismaili na Isaka, no thingu wambĩrĩirie kwao nĩ gwaku kwĩ wendo. Ucio niwe kĩrĩikia mũrũguo, mũkagu ucio niwe mũrĩikia mũrũguo. Ucio mũkagu niwe mũrĩikia niwe ũrĩte mũrũguo, niwe ũrĩte mwarĩguo, tondũ athugundaga maũndũ ma waganu ngurubu-inĩ ya andũ arĩa aganu. Ona atumia aingĩ arĩa mahikĩte kũndũ magakora ciana aciendaga wendo ũrũme, ukona kaitira hikirie mutumia mwega atia maunyendeire ciana icima cia mutumia uria madateire. Kai ikai ndũringaga kĩama we muthuri abotiga gucokia ngatho, family amba imutiga gucokia ngatho, nĩ ngũmwĩra harĩa mũgũcokeria ngatho. Andũ nĩ mageranĩte ngero. Nĩ kuonaga waganu ũyũ tuwenjere hanini ũrĩa ũkoretwo wĩ mĩciĩ-inĩ, tondũ mĩciĩ-inĩ nĩ gũkoretwo na mawaganu macio ma kũninana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgathiĩ ũgakora nĩ athuri ahikia mũtumia na mwana wa mũirĩtu arenda gũtua mũirĩtu ũcio mũka. Mũcio nĩ gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nawe wĩ mũtumia ũkoigaga hi no ndakwĩra kaĩ thimũ cia Mũgĩkũyũ ciĩho atĩ wenda kamũkwa, wenda gacaũ ona kamũkwa kende. Ndakwĩra mũthuri wa nyendeire ciana, anyendeire ciana. Ũyũ mũthuri ta makagikio na ũyũ na ta mũthuri nĩ ta kĩheo, gikio na ta kĩheo nĩ ta kĩama. Wakawa mwarĩguo nĩ aruta ihu rĩa mbere rĩa mũrũme guo. Ndĩrenda tũrore maũndũ ma waganu marĩa matũkuhĩrĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ukahikia mutumia wina kana ga kairitu, ukamenya ni kamutumia kangi urarera, nake mutumia na kũrĩa areganĩra atumia wenzake. Atumia mbũri mwathani arogocwo, ona nĩ ndĩratuĩkire wa mbũri, no ndagĩkwĩrwo ndũrĩ ũrakenia ngoro ĩno yakwa, nginya ngarĩra maithori. Mũthuri ũcio anyendeire ciana ciakwa, anyendeire ciana ciakwa mũthuri ũcio. Ngai nĩ thengio nĩ ũiguaga mahoya. Haleluya atumia, ugai amen. Ngai nĩ thengio nĩ ũndirikanĩte. Ũrawera mũragani. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrenda twambe tũrie maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona harĩ ũngĩ warĩ wa haha Botebo akĩhũrĩra thimũ, we andũ a Ngai
Tareke tunyitane moko tucokie ngatho. Tabotige Waithira witũ tabotige hanini. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ mũnyakorĩte kũhikio na ciana ciaku igĩrĩ kana kũhikĩrwo. Hallelujah. Alikagia ngudi ta ngũhũra rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Jazania wa Azuri na Peratia wa Benaia nĩ maroneka harĩa thĩinĩ. Makoneka marĩ andũ a bata mũno. Na makoneka marĩ arũgamĩrĩri a kanitha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ maũndũ mangĩ menyenjeragia ndĩ victim. Ũcio nĩkĩo Ngai angeragĩria kũndũ kũhinge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya kũrĩ ciana cia kĩroho, cia kĩmwĩrĩ. Hallelujah. Ũguo gakorwo no ũhote kũrutana na hinya wa Ngai. Hallelujah. Na nĩ kũrĩ mehĩtaga mako nĩ ndingĩrĩra ciugo iria maraga ndingĩrĩra mũndũ mũka mwana muoyo. Kenyingĩre kwa mũthuri ũcio. Ndĩmuonie ngangabute. Ona tũngĩkorwo twĩna certificate igĩrĩ cia mohiki ingĩkũigata rũcinĩ. Nĩ ndũngĩmakia atĩ tondũ nĩtwanyitithanĩrio kanitha. Ũkĩkũngĩra ciana. Ona ndakwana tũngĩkorwo twĩna certificate cia makanitha mana. Wa cũcũ wanyu, wa guka wanyu, kanitha wa mami wanyu, wa baba wanyu. Na ũrĩa twanyitithanĩrio hiki wa gatano ndũngĩngiĩra mwana ndũngĩngia. Ingĩkũingata mũthenya barigici na thame tarĩ munĩko kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndihunjagia ũhoro wa ũndini. Hunjagia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩohoraga andũ ũkombo-inĩ. Na ndirĩ muohe nĩ watho. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndĩũrũmagĩra na ngaũhingia. Inyuĩ kenai biũ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmũthomithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha. Ngĩmwĩra mũndũ nĩ ende Jefitha wake na ndũgathi kũgiũo kũ. Tondũ wĩna Jefitha usiende kusumbuliwa huko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndamũthomithirie ũhoro wa Jefitha. Na ona ũmũthĩ andũ arĩa ndathomithirie ũhoro ũcio makĩnyita. Agĩũka na mwana wake wa irigithathi njĩra no ũyũ rĩ nĩ Jefitha wakwa. No ithe rĩ ndoĩ. Reke nyumbũre tondũ ndĩroimbũrĩra Ngai. Ũyũ nĩ Jefitha wakwa. No ũrĩa mũrerete ona andũ a gũtirĩ mũndũ ũĩ. Nyina ni njũĩ ũyũ nĩ Jefitha na nĩwe ndera mũhunjia na icio itigakĩre haha. Ũgĩkĩa advice mũndũ ũkamũ advice wega. Ũkamũria na ithe wa mwana ndoĩ. Aca.
Nino ni join ni Jefitha gwakwa yo. Atumia mwathani arogocwo. Ni ukoraga andu me thina-ini ucio. Na ndugite ni kurutana uhoro ucio, ni ukoraga ona kuri iritu anyinyi muno. No rohore ramuima thutha ni wa baba citaithiwe. Wakwa ni mwiritu munini wa miaka 20. No roimo thutha ni agithire. Na roho ucio waku thutha ni babas. Hallelujah. Nibatie ni kwimenya. Kendo re makurwagira ni athuri ene, andu manahikania. Andu matigeirwo ciana ni atumia ao makiura kana makihika kungi. Nawe no makuragia. Ugikiurio ni umwe acia angi makoma ria rika riaku hatire thina. Iyo ni gukorwo i seminar, ni gukorwo i program. Nigetha ndimwire ni roho riku ucio. Ugakora mwiritu gathirange. Arori ni muthuri wina ciana ta iria ciakwa. Nene na ngima. Ngai ni atuteithie. Na nĩ njuga kũngĩkorwo kwa happen nĩ ũgĩkorwo na Jefitha, menyera Jefitha waku. We mũtumia ũmenyerera mwana waku. Ti ũgiwo nake naku atĩ tondũ nĩ Jefitha. Na nĩ woka ndũkangie. Ndiũ kana arũme nĩ marĩ Jefitha o ta njĩrai atĩrĩrĩ, ithuĩ itũ marĩtagwo atĩa? Hallelujah. Jefitha no akorwo wa mundu wothe arĩ wa mundu na kana arĩ wa mutumia. Na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio no mũririkane. Oko ndirahĩte na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ndĩmũthomithĩtie ũhoro ũcio. Na nĩ njũĩ aingĩ anyu mekũruta nginya date. Tondũ nĩ mandĩkaga. Magataipu date harĩ igũrũ gakora twathomete ũhoro wa Jefitha mweri cigana ũna. Na ningena mũkĩndũmĩra prophecy iria tũmĩkĩte kĩgongona-inĩ kana mĩario twarĩtie. Ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrahinga, ũndũ ũyũ nĩ hĩndĩ ũrahinga. Warĩtie date ĩno ta maũndũ marĩa maingĩ ndarĩtie 2020, 2021, 2022 maingĩ mamo nĩ mũndũmĩire na nĩ ngenaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndũgetĩkĩre kũragĩrwo mwana nĩ mũthuri ũcio ũrakũhikirie na mwana. O ũguo nawe mũthuri ndũgetĩkĩre kũragĩrwo mwana nĩ mũtumia ũcio ũrahikirie ũrakorera na mwana. Tondũ nĩ maũndũ ma waganu mũtheri. Na ciana nĩ ciũragĩtwo nĩ ma step mom, rekei ndĩmwĩre. Nini nĩtwo nĩ ma step dad. Ngai nĩ atũteithie. Ndona nĩ mwacokia wega. Yes, umetufunza. Nginya mwarĩ wa ithe witũ aria gĩthweri. Yes, nĩ watũbundithirie. Judges. Nĩ ũtũrutĩte nĩ mwekaga nĩ gũcokia. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩra tũrore nĩ waganu ũrĩkũ ũroneka ngurubu-inĩ ya andũ 25. Na nĩ ngwendaga tũgae ngurubu ici maita 5. Andũ 5. Andũ 5 rĩ, tuge nĩ age mate yaku. Magũtaraga atĩa? Nĩ mathugundaga maũndũ ma waganu igũrũ rĩaku, your age mate. Tarĩu tarora mũndũ ta mũriũ wa Sulaimani. Atigĩrwo thamaki nĩ ithe rĩ. Athuri monganire na tũbuti na tũmĩkwanjũ. Makiuga hodi. Hodi. Tuokae. Gũkwĩra tũregaregerie mĩkwĩre thoguo aratuohete nayo ĩ. Mwanake agĩthikĩrĩria
akiuga rĩu tũthuri rĩ na nĩ twana rogu rĩ no tũragia mwanake agĩtũrĩka athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ rika rĩake we rika rĩaku rĩgũtaraga atĩa hebu sasa imagine au age mate ya huyo jamaa wakiboga sheng hapo juu ya hao wazee ni aje ati wazee walikwambiaje walikusoaje manze walikama hapa juzi wewe ati buda alikuwa na wachalaza na vimboko kali. Bwana asifiwe sana. Na wewe ramera atia ndiramera kĩera gĩakwa kĩa mũira rĩ nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Suleimani. Mũrahũragwo na iboko niĩ ndĩmũrĩkithagia tũng'auru athuri makĩũra makĩgĩa ihenya magũrũ twakĩrĩ mũthamaki waria. Haiyaĩ age yaku ya andũ atano tu ĩgũtaraga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngurubu ĩyo ĩngĩ ya age nĩ wanyita na age nĩwe kwĩraga ũra keke ũrĩa gwĩka uma mũte tigana nake tondũ ĩrathugunda maũndũ ma waganu. Ngurubu ĩyo ĩngĩ rĩ mũkwenda twĩkĩre ĩrĩkũ? Tareke twĩkĩre family members. Ndakwĩrwo ũcio mũthuri angĩkũigĩrĩra kara ũguo nĩ akũmenya ithuĩ tũrĩ a mbarĩ ya ng'ania tũtihakagwo macũrũ. Reke ndĩmũhe gastory kanini. Ũguo nĩguo nderĩtwo nĩ guka wa Nding'ũri. Anjĩrĩte avai John nĩngwenda atĩrĩrĩ ũngĩkaremanwo na muongi ũyũ ũkandetera wĩa wava. Ngĩmwĩra nĩngamũrete onire kĩrimũ akĩrĩgũigĩte twaremanwa ngĩoya muongi ngĩmũtwarĩra ithe ngĩmwĩra avai wambĩrĩte atĩrĩrĩ baba ngaũka ngũcokerie mwarĩ guo nĩguo naeka. Twakĩrĩ kĩrĩko family members mahe ngurubu ya ndaigana kwĩhĩtĩra kĩhiko ona gĩtarĩ kĩrarũgama. Bwana asifiwe sana. Ndiye mũtengũrire ndamũrĩra vai mũtheni atĩa gũtirĩ na ũthũku mũriũ ngĩmwĩra nĩnaoka ĩni nĩndagũcokeria mwarĩ guo vai niĩ ndirĩ rũciũ nĩwaigua. Bwana asifiwe sana. Tũtigĩragĩrai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Family niĩ nĩ Bishop muonaga haha. Family members
matihotaga gũtua matua ma gũkũrekia na kĩrathimo, no mathugundaga thĩinĩ wao maũndũ ma waganu. No mathugundaga thĩinĩ wao maũndũ ma waganu. Na nĩtũngĩrandĩka handũ ambere tugire nĩ age mates. Turagaya 25 divide by 5. 1 age mates, 2 family members. Tuenda ada makinya 25 Bwana asifiwe sana. Family members 3. Haya, ketobe tuigire hanini uhoro wa family members. Kũu woimire rĩ, kana kũu warĩ rĩ, no wakuo wakwarĩrĩirie. We waragĩrĩrio nĩ mwena wanyu, nake mũthuri akarĩrĩrio nĩ mwena wa kwao, tondũ ngwacĩ ya mwana wene nĩyo ĩhoragia mwaki. Bwana asifiwe sana. Na kĩhiko nĩ kĩa andũ aigana? Nĩ kĩa andũ erĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Dina ate magritere gata maniku ma nĩkuohoraga ona ĩgĩturaga. Ma nĩkuoho, kĩu nĩ kiugo kĩega mũno. Atĩ ma nĩkuohoraga ona ĩgĩturaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũgakoraga maũndũ ma waganu ma mĩciĩ kũgũa maragwa nĩ rika rĩaku, magacoka makagwa nĩ family members. Na gũkũ nĩguo kanitha wa Ngai ũthirĩire. Niĩ ndĩrenda gũka ndutane ũhoro wa kanitha, nĩkĩo ndakũrutia kũraihu. Nĩkĩo twerwo haha nĩ njeri atĩrĩrĩ, ma nĩkuohoraga ona ĩgĩturaga. Twathire kuona Njũgũna witũ na Karanja witũ, nĩo ndatuĩte athuri. Ngĩmera nĩtwarema no avai nĩnaoka eni ũkwenda atĩa mũriũ, naoka na marũrũ, naoka na mathirĩ mengĩ mũno avai, na ndirĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Ithi ndimwĩraga nĩ Ngai watũhonokirie. Ariũ na ithe witũ, kamũrariganĩrwo nĩ ũira ndutaga wa kuga Jesũ nĩ ahonokanagia. Wenda gũtua we warĩ mwega, Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ahonokanagia. Angĩkorwo Paũlũ marutirwo ũragani-inĩ rĩ, na niĩ mũndũ ndakĩũragĩte no mũtumia ndacokirie rĩ, atakiri nduki munene ni ndaikite. Hata kama alikuwa amechapwa makofi matakatifu, unajua kuna ile ya kufukuza shetani, ile ya deliverance. Ile makofi, kuna makofi ya deliverance. Unaonaga watu wenye wanafanyanga deliverance, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Family ya wege support ya andũ ao, itweke ni support. Kĩhiko gĩgathira. Kanitha wa Ngai wĩha, ari na ithe witũ, nĩguo ũrathugundirwo mbara. Nĩguo ũrathugundirwo mbara. Hallelujah. Tũrĩ andũ aya 25 na thĩinĩ wao rĩ, na andũ maramenyekana. No reciria no magũtetera na matingĩgũtetera. Ati mbere tugire nĩkĩ? Age mate.
Kanari Kamet. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magiaro iga need be fluidable to one another. Nikũrahotekeka gũkĩrĩ na macira maingĩ mũno igoti-inĩ ma divorce. Hallelujah. Haya, number 3 ni church members. Church members. Bwana asifiwe sana. Kule wathi kuhoya uteithio ri, ugakora waku uteithio na wathirire tene na gukiuma. Ugakoraga gurufu-inĩ ĩno ya andũ atano a church members kwĩna Jazania na Azuri na Perasia wa Benaia. Magakwĩra ona nĩ tũrarotete exactly Sagria baba na mama kĩroto gĩkiuma. He mũthuri wa gwitũ wakoragwo na kĩama kĩu wetagwo Kĩhara, na ndiũĩ athire kũ Kĩhara nĩ ngũmwetha, no nĩ tũkĩoine na brother yake mũno yendagia mĩgũnda. Mami wanyu nĩ moĩ kĩama kĩu tondũ nyina mũkorwo mũtakĩũĩ. Kĩendagia mĩgũnda. Church members marĩ o thĩinĩ wa ngurubu andũ aya 200. Andũ a Ngai ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũrĩirwo na ndirateng'era. Ũmũthĩ na tũgũthiĩ o kahora. Na nĩ mwakĩigua nĩ njũĩ ruga. Church members igũtaraga atĩa? Thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ya church members rĩ, nĩ ũrona he Jazania wa Azuri na Perasia wa Benaia. Magũciragĩra atĩa? Makwaragĩrĩra atĩa? Makũbangagĩra atĩa? Nĩ makũmagĩrĩria, nĩ makũmagĩrĩria, macoka magakwĩra ona ithuĩ watuona haha rĩ nĩ mũhunjia tũmagĩrĩria, tũnyitagĩrĩrwo na mahoya. Mĩciĩ itũ ti ũrĩa ĩ mĩega. Wĩra oimire ira, niĩ ndĩna mĩaka 6 nja, ona tiga nĩ riri wa Ngai rĩ, ona tiga nĩ thayũ wa Ngai rĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nguo ĩno njĩkĩrĩte, ĩno nguo ndiamĩonaga ndĩ kwa mũthuri, no rĩrĩa Ngai ahingire mũrango ũcio akĩhingũra mũrango ũngĩ. Hallelujah. Rĩu njĩkĩraga nguo iria ndĩrenda, njĩkĩraga mĩstoko ĩrĩa ndĩrenda, mĩstoking ĩrĩa ndĩrenda. Ũkarutĩrwo ũira nĩ wa dada, nawe ũgetera mĩrango ya kwĩhingũrwo nĩ ngurubu ya andũ arĩa mathugundĩte maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay,
ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũira tondũ rĩu rĩ church members makoragwo na ũira nakwĩra rĩu rĩ ona ndũthikĩrĩrie dada ũyũ ndakwĩra atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ tomĩrĩria ta wĩnyitie ta wĩyohe mũthiori mwarĩ wa ithe witũ dada ta wĩyohe mũthiori ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuma ndoima kuo rĩ kuma ndatigana nake rĩ ngũrĩte puroti ngari ndiarekagwo ndwarithie atĩ nĩ niĩ ndĩrekua niĩ nĩ niĩ magi ndĩrekua niĩ nĩ niĩ waithera ndĩrekua na ya magũrũ na ti ng'ombe ndĩrekua na ya magũrũ ngũkuonia na ti mbũri na ti ndigiri toiga andũ ngari nĩ ũrona andũ a Ngai mwathani arogocwo nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo ndĩra tũgayanie ngurubu ĩno ya andũ 25 Bwana asifiwe sana tekoja hau ha kanitha neho matumĩte society na bũrũri ĩgĩe hinya wa kũ discourage ihiko ũguo ndiraria matũhũhũ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai no igua akerwo thiaga na ya magũrũ macio na nĩ ĩrĩ thubea thutha ũguo nĩ magũrũ 5 mbũri ndĩrĩ kũgũrũ gwa thubea yoinĩka ngari ndacionagĩra rĩera-inĩ rĩu ndĩcionaga hakwa nja ndakwĩra ta wĩyũmĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ atĩ mathainĩ arakwĩrire atĩa arakwĩrire amũrerete na thĩna na thomithĩtio na thĩna ta we ũthomithĩtio no tonga haleluya kanisa church members Bwana asifiwe tume hau tondũ hau no tũrare andũ a Ngai haha no tũrare ndirenda kũhutia mũno wa family members tondũ nĩ tũrĩ na gĩthomo tũgũthoma nĩkĩo ndandĩka hau ndikariganĩrwo tondũ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno gĩkĩ gĩthomo mwagwa kĩgeranio inyuĩ nĩ mũkanjĩra mwathomithĩtio nĩ lecturer ũrĩkũ Bwana asifiwe sana rĩrĩa ngũciragia ũhoro ũyũ nĩ ngũthekaga ndĩrĩ o nyiki na ngera Ngai andeithie tumĩre na ũndũ tũgũtaũkwo nĩ ngurubu iria ikũnyarirĩte na iria inyarirĩte kanitha wa Ngai na ti hĩndĩ ciambĩrĩria kwaya gũkorwo plan ya kũgwa gwaku gwa kĩhiko gĩaku wabangĩtwo wĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 7 ĩkĩoneka njata yaku ũrĩa ĩhana ũkĩoneka nĩ ũgatuĩka mũtungatĩri mwega ũkĩambĩria kũnyarirĩrwo wanake-inĩ no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra tũtikũnyarirĩka rĩngĩ haha ha mũciĩ rĩ nĩ mũkwenda tume ho I mean ha church members tume hau ha church members mũtikĩandĩke ameni nene tondũ mwĩna maũndũ maingĩ mũno mũreyonera na mũreihũrĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
na no boheagwo ndawa either family ndawa ciũkaga kũrĩ family members both, ndawa cia kũnina ndawa cia kũraga kahĩĩ kau ciarutirwo gũkũ kanitha kana kũrĩ family members, ndawa cia kũraga. Na noho harutirwo ndawa cia gũkĩgia mũthuri, ndamenya mũka nĩ mũragani nĩwe wamũragĩire irigithathi rĩake, na andũ magĩthiĩ mathiko makarĩra kwanja ũcio mũtumia ũmũragĩte etungumanagia ndarĩ ya mũthenya ũyũ no agakũrĩa nĩ gũkena nĩ ngatho akoragwo gĩcokia. Hallelujah. Can somebody say amen? Turoge twakianjia kũnjũria kĩrĩu thaa ici we tathi. Bwana asifiwe sana. Twĩ harĩ age mate twamahe andũ 5, tuoka kũrĩ family members nĩ ngwacĩ kũhoria mwaki ya mwana wene, tuoka kũrĩ kanitha rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kũndũ Saitani arenda na egocithĩtie na kwĩta kanitha, tondũ nĩ twagire kũmenyerera kiugo kĩa Ngai, nĩ twagire kũmenyerera kiugo kĩa Ngai. Tarĩu haha Rosters nĩ harĩ handũ atumia na Joy na Itoi manguhĩrĩra mathiaga swimming hau ũguo, magathiĩ swimming hau ũguo, magathiĩ gũswim hau na makora ithuĩ tumire kanitha tuoka gwĩkenia na ti ũru, nĩ maũndũ mega. No thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio swimming-inĩ ĩyo nĩ mũraciarĩra Ngai maciaro mega, nĩ mũraria maũndũ mega matarĩ ma kũninana ma waganu. Bwana asifiwe sana. Mũgĩthiĩ kũrĩa kanyama kau rĩ, twarĩu andũ na magĩthiĩ nginya mabũrũri ma nanja rĩ, andũ macerete magatuĩka international mzee safari wazee safari, na nĩ wega gũcera ti kũru, no tĩithiai Ngai maũndũ-inĩ mothe mũreka rĩ, tĩithiai Ngai. To gũthugunda ũrĩa mũkũnina ciana iria mũrakũrire kũrĩa mũhikĩte, kana na inyuĩ athuri to gũcira ũrĩa mũkũnina ciana cia atumia arĩa mwahikia na ciana. Maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twatigia namba 4 na namba 5. Namba 4 na namba 5. No kanitha kai tũtigwetete ona nuthu ĩ, kanitha tũtigwetete. Bwana asifiwe sana. Macio mangĩ mana tũtigakĩgweta rũciũ, merĩ tũtigakĩgweta rũciũ. Ũcoke wĩke rĩrĩ, ũnjĩre nũũ mwathondekete nake gĩtatĩ kũrĩa kanitha-inĩ akĩrĩa mbeca agĩcenjia kanitha, alafu ndwendaga mũthuri waku amenye nĩ mwanyitanire, ũguo ndũngiuga kwĩ mbeca ũtete. Kanitha nĩ njarie,
kuri ngurubu-inĩ ĩno ya Jazania Wazuri na Perasia wa Benaia. Family members no njarie, ona age mate no njarie, no tũtigĩtie andũ angĩ 10 ngurubu 2. Mwathani arogocwo, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega. Gũthiĩ ti kũũru, no mũtigathiĩ gũthugunda maũndũ ma kũnina rũrĩrĩ, maũndũ ma kũũraga ciana iria mũrakorĩra mũciĩ, mũrĩ athuri kana mũrĩ atumia. Ihĩĩ nĩ ikuĩte ciĩ tĩri-inĩ, marigithathi ma athuri me tĩri-inĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki, atĩ kwĩ hĩndĩ mũriũ wa Jehoshafatu ahikirie Athalia mwarĩ wa Jezebeli, akĩmũtara ũru. Nĩ tũkahathoma rũciũ. Ũhoro ũcio uma mũtwe mwĩ roho-inĩ wa Ngai, uma mũtwe na wĩ mũtwe mũno. Akĩmũtara ũru Jehoshafatu, na nĩguo arĩ mwĩtigĩri Ngai. Isiraeli rĩkĩhoithio mĩhianano na ũragani ũkĩingĩha, tondũ mũriũ nĩ atahirwo. Rekei twarie maũndũ maya ariũ na aarĩ ithe witũ. Rekei twarie maũndũ maya, tũmaigue na tũmamenye, na mangĩ nĩ mũĩ nĩ kũmũririkania ndĩramũririkania. Nĩ twaiguanĩra ibuku rĩrĩ nyuma narĩo rĩa mũriũ wa Jehoshafatu. Ngai akũrathime Wanjirũ, nyuma na ibuku rĩu mũno, na nĩrĩo tũgathoma rũciũ. Ngai etĩkĩria. Na ndamũprepare ũguo njoke ndĩmũririkanie he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ: gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro. Sara, ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio. Gĩcunjĩ kĩho na gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba, nyamu ya nembera aingĩ marigwo, angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ mũtirĩ mwawenjera wega, ti ũhoro temanĩtio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Njeno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Ta twĩkĩre rwĩmbo rũu specific. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, kĩnoganĩte yuka itũrũhi, angĩ moragia ũhoro umaga nakũ.
na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwa akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire